Mwiroreri wa Kameme TV ni hwaini ungi mwega uria tukorwo tukinyitanira nawe thiini wa tabarira ya Mathaga Maitu. Haha tukoragwo tukimurika mundu kana andu aria mananyita itemi kana manyitite itemi makambiriria maundu ma guteithiriria muingi kana bururi. Na muthenya wa umuthi tuhumbeirwo riri ithaga ritu ni CS Mucheru uria ukoretwo ho makiria kwa ihinda iraya ruhonge-ini rwa ukinyaniria wa kiriu ni rwa ICT, na ni egukorwo agitutariria maingi mamwigi nona megi haria turi ta bururi. Karibu sana CS Mucheru. Thengiũ mũno Njoroge. Mũndũ no ambe eyũrie rũgendo rwaku rwa mũtũrĩre kuma harĩa wambĩrĩirie nginya harĩa ũrĩ rumĩte ha? Nĩ wa mbere ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kamĩrĩthũ kwambĩra ĩrĩ Mũru. No kuma 77 ndatwarirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩricũ kũrĩa Nyĩrĩ nĩ baba na maitũ, na magicoka magĩthama Ndũndũri Nyahururu. Koguo niĩ nyumĩte nĩ tuge Central gũkũ guothe, no rĩu ndĩ na mũciĩ wakwa kũrĩa Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Chaka, na nĩkuo njikaraga. Ũnini waku hihi wahanaga atĩa? Tukĩanjĩrĩria niĩ ndathire ĩtagwo Nairobi Primary na ndathire boarding school. Koguo niĩ ndĩ mũndũ wa boarding kuma hĩndĩ ĩyo, tondũ ndoima Nairobi Primary ndathire Lenana School, angĩ mamĩtaga Changes, Form 1 na Form 6, tondũ niĩ ndĩ wa Form 6, ndĩ wa Form 4 tu. Na rĩu kuma hau rĩ ndagĩthire Rũraya, UK, ngĩthomera computer na economics, joint honors degree, university ĩtagwo City University kũu London. Koguo na njĩra nguhĩ no tuge we ũkũrĩire kũndũ kwĩna indo, we ndũrĩ wararĩra, ndũrĩ wakomoto rũciũ gũgakia atĩa? Reke ngwĩre nĩ ndathire cukuru ĩtagwo Kamadora Primary School ĩ haha kĩrĩa Limuru, na ndĩraririkana barabara nda tũgĩthiĩ gũkũ twatũkĩte mũno, ona mũndũ no ekĩre thumuni. Nĩ andũ aingĩ thikũ ici matiĩ ũhoro wa thumuni, tũrĩ na mĩatũka mĩnene. No rĩu baba nĩ arutire wĩra mũno na kĩo, nĩ athakaga golf na nĩ akĩhotire rĩu ona gũtũrĩhĩra cukuru na twĩ ciana ciothe. Rĩu tũrĩ ciana 6 agĩtũrĩhĩra cukuru nginya Rũraya na tũgĩthoma. Koguo mwathani arĩ na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Wendo waku na computers nĩguo andũ moĩ mũno, nĩ ũkoretwo honge-inĩ itiganĩte cia ũkinyanĩria. Wambĩrĩirie ha hĩndĩ ĩyo ũgĩkũra, na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa hihi ona maũndũ maingĩ thĩinĩ wa Kenya marĩ ma gwĩkĩra maratathi-inĩ kana bairo-inĩ, gũtiarĩ maũndũ andũ agwĩciria maũndũ ma computers? Niĩ ndĩ mwana rĩ, tũnyamũ tũtũ twa technology nĩ ndendaga mũno mũno mũno. Ndararikana baba athakĩte Limuru kũrĩa Tigoni golf na agĩcinda kĩrendio kĩnene. Niĩ ngĩoya redio ĩyo rĩrĩa athiĩte wĩra ngĩmĩhingũra nĩgetha nyone andũ acio mararia meha rĩu kana kametha. No rĩu ndamĩhingũrania rĩ ndiamenyaga atĩ no mũhaka njĩke atĩ ndĩmĩcokie icoke wega. Koguo rĩu niĩ hau ndahũrirwo nĩ ũndũ wa kũmĩhingũra. No technology kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndamĩendete, na rĩrĩa ndonire computer yakwa ya mbere ndarĩ mĩaka 20 kũhutia, no ngiuga ĩno no mũhaka njĩke. Ndamĩonire gũkũ Nairobi, mũndũ ũrĩa twariganĩtie nake rĩ arĩ na computer, no amĩhũthagĩra mũno ya gũthaka games na kĩ. Rĩu ngoragia nyamũ ĩno nĩ ndũ na yarĩ mũthũngũ. Rĩu ndona atĩ nĩ kĩndũ na ndĩrenda rĩ ngiuga no mũhaka thiĩ gũthoma, na ngĩheo gĩthomo gũkũ data center yarĩ haha Kenyatta Avenue. Ngĩthoma introduction to computing, ngĩthoma Windows, na hĩndĩ ĩyo twarĩ na Word Perfect na Word Star nĩ tene, no ngĩgĩthoma na kiuga icio no mũhaka nũmĩrĩre ũhoro wa computer. Ona ndarĩkia Lenana na nĩndendete mũno ũhoro wa biacara na economics, no ngiuga no mũhaka nyongerere computer science. Rĩu ona ngĩthiĩ Rũraya ndathire mĩaka 4, koguo ngĩka computer science na economics joint honors degree, na nĩ yateithirie mũno. Rĩu hau nĩho ndathire na mbere gũthoma nginya computer. Reke tume Rũraya, nĩ wathoma na nĩ warĩkia, nĩ gũcoka wacokire kana wambĩrĩirie ũtũũro na kũu? Rĩu ndarĩ na bahati, mwaka ũmwe rĩ ndarutĩire ĩtagwo Department of Transport, koguo ndarutĩire Queen wĩra mwaka ũmwe. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩrĩo menjaga ĩtagwo Channel ĩno ya gũconnect Europe na UK, na ngĩcoka ngĩthiĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo Radopath UK Limited. Hau marĩ na research ya cancer, AIDS na maũndũ macio, na nĩ mendaga mũno ũhoro wa computer na internet, tondũ internet nĩ hĩndĩ yanjagĩrĩria 93-95 hĩndĩ ĩyo. Na rĩu niĩ ngĩkĩingĩra kambuni ĩyo ndarĩ MIS manager, ngĩikara kuo nginya 1996. No 1996 baba agĩtũtiga narĩ gũkũ Kenya.
riu ngeyuria ndireka atia riu ruraya na andu aitu meguku na riu kuhana ngikiuga no muhaka ngicoke Kenya koguo ndacokire Kenya 96 97 transition ino ya kuma ruraya guka Kenya yahanaga atia kwaja ruraya ndarehagwo tuge hindi yo 200,000 ndoka guku ngicaria wira ngigeria ngiona wira wa 20,000 kuma 200,000 nginya kibao riu ngirigwo riu ri guku ngwika atia na hindi yo ndari ona ni ndakombete mbeca kuu ruraya no ngikiuga ni ndakinya mucii no muhaka njike atia njikare tondu riu no ikare kuu kwiheho kwiki no ureka atia na ndukiri mucii koguo ri ngikianjiriria wira na ndanjiriria wira wa web design ndari webmaster wa aria mbere guka guku Kenya na tukianjiriria web design ngiruta wira na andu a Kenya Golf Union ngianjiriria kumathondekera website na kuma 20,000 icio ri ni twaririe na muhindi uria ndarutagira wira ngimwira we roiga gutire wira uyu nikio urandi have tubeca tunini uria tugwika ri nie ndarehe biashara ni ukuhe ki 60% ya biashara yo no kundiha ki o muthenya ucio ndarehe mbeca icio iria cioko kana akanengera icio ti cia mucara icio ni commission arahe thutha wa mieri 3 guo ri ndari na 150,000 tondu biashara ni yokaga na agikena na akijira riu tugukinyia hau 150 icio ni mucara tutikuongerera ingi no turutire wira riu na kio na noguo twagithire na mbere no mundu no ecirie kana no ende kumenya hihi ona thengia muciari gukorwo ni athiere wi kuria ni ungiahota o guthie na mbere na wira no teithie hari ungiteithia kimbeca na guthie na mbere kwa family yanyu itua riria kuga reke njoke mucio rimwe ona ugirehagwo 20 niki giacungiriire muno ri kwaja wi ruraya o muthenya ni urerwo wi mundu muiru nduri mucie hindi ciothe wathie haha athungu marakurora guo tariu ndari expert wa computer ici no na wathie guthomithia andu ri marakurora uguo ta ndungihota kumathomithia riu woka mucie ukona riu wi mucie gutire hindi mundu aikaraga ageciria ati mundu muiru wi mucie na ni kundu kwega kwina irio kwina riera riega kwina riua na kuu kwi maundu maingi ngiuga no muhaka tuikare mucie na andu aitu tondu riu na wi kuria ri wi iki na gutire gikeno uguo riu te baba ni atutigire na ndikarire nake uria ingiendire muno tondu ndari ruraya ngiciria riu ni agatura na ndaturire ngiuga riu aya angi ri no muhaka tukorwo hamwe na tuikarage nao ungitwo ndungicoka ndige Kenya ndigetiga Kenya reke ngwire andu meciragia ati guku ni gutire kundu kwega gukira Kenya nie guku ona ngikate ndore ona ya nene ona Michael Joseph na mbeca iria ciothe mari nacio maikaraga guku niki na no mathie okuria magienda bururi wothe lakini coke hari muhindi ni mwakinyanie ciringi 150 na ni akwira riu ha tutikuongerera commission ingi u ni mucara waku thie na mbere kuma hau riu breakthrough yokeire haria wahingurire mirango riu ugituika no ambia guthamaka ruhonge-ini rwa ukinyaniria wa kiriu twekire uguo o tugithie na mbere na biashara ri no kambuni ni cokaga ingi cia internet we akiuga ati no muhaka riu ithui to decide kana tuguthie kuri wananchi kana tuguthie kuri ki mabiashara we akiuga riu internet ni andu a biashara ti yake ona hindi iyo tuigaga arimi farmers tuigaga ona wananchi riu akiuga ndekwenda twike atia tuthie turore uhoro wa wananchi ekwenda turore uhoro wa ki wa mabiashara ni ngikiuga atiriri tondu internet ino ni kindu kia maana muno na muhaka andu othe Kenya mahuthire internet ni ngwenda twike atia tuthie kwi wananchi na nikio riu nie na mundu wetagwo Jerry Rionge riu Canada tukiuga riu twanjiririe kambuni itu tukumita wananchi online na ni hore twakiumire kuma iyo etagwo interconnect tugithie kambuni etagwo wananchi online na he mutigaire wetagwo James Gashui uria wari munene wa Transcentury twathire tukimwariria ni ndakimuonirie business plan akiuga weri ni egutuheke ni egutuhe mbeca hindi yo twari na tuheire ni tuge umuthe ni ta 50 million ya kwanjiriria wananchi online hau security yari ki ni ira moigithirie niguo munengere mbeca ici imagine ona gutiare security aheire mbeca na agituma account yakwa ndari nayo UK ngithie UK kugura indo icio ciothe na gutire handu ona oretie security
ndaroraga account ngona nginya kwina koma mbeca icio ndio ndona undu ta ucio na hindi iyo ni sterling pounds ko ni atuheire mbeca no kambuni twanjiririe na tukiriha maundu maria mendekanaga na kambuni igikura niyo umuthi igua gaitagwo Zuku koguo ni twakoririe biashara iyo na riu hau ni yathire na mbere tukiongerera services na igituika ni kambuni riu irarehe internet kuri wananchi kundu guothe tondu twimire mweri andu marehaga 12,000 ithuĩ tukiuga ukuriha 1,000 o mweri no ukuriha mwaka mugima rimwe na tukiona biashara igikura wega muno kuma wananchi online warorire ku wananchi online yagurire kambuni etagwo ISP Kenya tugithie kugura ingi etagwo Africa Online no riu twathie kugura ri ni twacindire no Telecom South Africa magĩũka magĩtũhe mbeca nyingĩ mũno makiuga handũ ha inyuĩ mũgũre rĩ rekei tũmũhe mbeca cianyu inyuĩ mũthiĩ na mbere tũthiĩ na kambuni ĩyo na niĩ ngiuga aca ndikwenda ũhoro ũcio niĩ ngwenda tũgũre kambuni ĩyo nĩgetha rĩu wananchi ĩkorwo nĩ gũthiĩ gwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩ countries 7 na bodi ĩkiuga aca twina mbeca reke tũcarie ũrĩa tũgwĩka na mbeca icio ciakinyĩte $30 million icio ciarĩ mbeca niĩ na ndirĩ ndana mbeca ta icio no itiarĩ ciakwa ciarĩ cia kambuni no rĩu niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ rĩu angĩkorwo aya marenda rĩu kũingĩra biashara ĩrĩa niĩ itarenda na ndĩrenda gũthiĩ kwĩ wananchi rĩ reke njarie ũrĩa ngwĩka na ngiuma kambuni na ndarĩ hakuhĩ mũno kũingĩra Safaricom twĩna Michael no ngĩtwo rĩu nĩ andũ aya rũraya ngĩthiĩ metagwo US Trade and Development Agency na metagwo USAID makĩndwara San Francisco na Washington kũu rĩ tũgĩtũngana na kambuni ĩno ĩtagwo Google thutha wa thikũ igĩrĩ nĩ maheire rĩu wĩra wa kwanjĩrĩria Google gũkũ Africa kuma rĩu ofici yao gũkũ Nairobi rĩu nĩkuo ndagĩthire na ngĩkĩanjĩrĩria na wĩra witũ wa mbere warĩ mapping rĩu mũndũ ũthiaga Google Maps kwanja Africa yothe niĩ kuona wĩra ũrĩa tũrutĩte twĩ gũkũ Kenya tũkĩanjĩrĩria wĩra ũcio na gũthiĩ na mbere rĩu kuma kũu rĩ ndahũrĩirwo thimũ rĩu nĩ mũnene Uhuru Muigai Kenyatta kwarĩ November last year rĩu akĩnjũria rĩu ena vacancy ya minister wa ICT no nyende wĩra ũcio hakiri ciambirie gũkwĩra atĩ atarĩ arakwĩra nĩ atĩ arenda kana hihi nĩ muoyaine mbere no ũkorwo he kĩndũ arenda rĩu kuma Google nĩguo ndeciririe or something ndieciragia nĩ niĩ aracaria rĩu atĩ ndute wĩra no rĩu ũhũrĩirwo thimũ ta ĩyo rĩ no korio kana nĩ kwenda wĩra ũcio rĩ icokia no rĩmwe there's only one answer and it's yes nĩkĩo ndakĩingĩrire rĩu wĩra ũyũ no wakĩrora mathabu ũkona mathabu macio nĩ macenjia mũno no tondũ nĩwe ũragwĩta rĩu ũrute wĩra na ũrutĩre andũ a Kenya wĩra ũyũ rũrĩrĩ no mũhaka rĩu ngĩkĩoya wĩra ũcio reke CS twambe tũikĩrie hanini tũgũcokereria nĩguo ũkorwo ũgĩtũtarĩria kana nĩ mbeca ũtendete kana nĩ mũrũgamo waku ũrũmĩrĩire na gĩthũngũ nyamũ iria ciĩtagwo principles tondũ hihi nĩ watũtarĩria he kambuni mwendia na we ũrenda mbeca ũrenda mũthiĩ na mbere na kambuni haha nĩ wauma mũcara-inĩ mũnene nĩ wetwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ũtuĩke CS mwĩroreri wa Kameme TV tũkwamba gũikĩrio hanini tũgĩcokereria tũrĩ na ithaga ritũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mathaga Maitu CS Mucheru agĩtũtarĩria thabarĩ yake na muonere wake wa maũndũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ tũgũikĩrio ni tũgũcokereria Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV na ikoni hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitu na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na CS Mucheru tũgĩcokereria CS nĩkĩ gĩgũtongoragia mũtũrĩre-inĩ waku mũno mwathani rĩ nĩwe wĩ mbere na njĩraga andũ angĩkorwo mwathani nĩ arenda ũikare wega ũikare na maũndũ maku mothe ũyũ ũkenete nĩ gũtwara rĩu heaven tondũ rĩu rĩ gũkũ rĩ kwĩ wĩra arenda ũrute
nigetha riu andu mone kwi Ngai koguo ni niwe undwaraga mbere ni hari iguru rikoragwo guku thi ria mawega na mwago na riumanaga na mbeca uroneka ta we utakoragwo rongoreirie muno maundu ma mbeca kana hi guthondeka na nyingi makiria niki gitumi mbeca ri ni ciukaga na igathie ni reke ngwire ndonire baba agitutiga na agitiga mbeca nyingi muno he ngari yake ari nayo Range Rover hau onayo agitigwo hau mite yake ya golf maundu make mothe atigirio guku koguo indo ici andu macaragia hindi ciothe ri ticio ithiaga ke na mundu athiaga gatiga icio ciothe tondu ni turahota kuria ciana ni iraria ni turathie cukuru na ke wira ni turaruta icio mbeca ni njiganu ndiracaria ati mbeca nyingi tondu igiweka atia ugucitigo guku nikio itacaragia mbeca muno no njaragia uria tungicenjia maundu make mandu andu maikare wega ndurire ruikare wega ti ati no muhaka mundu umwe aikare wega oguo. Under the newly reorganized setup of government, the following are the details of the cabinet secretaries. ICT, Joe Mucheru. Guthama guku gwaku wa kwamukiririe ate kana wakinyaniirie ate niguo gutigirira gikiro kiria kirari mwena uria ni wathama nakio mwena uyu na hiyo nare muraruta wira nao ni marumirira gikiro kiu kiria mataramenyerete riu ria mbere twi guku thi mwathani ni atuheaga ke wira uria tukuruta wira uyu riu ndaheirwo wa cabinet secretary ti ati ni wira muhuthu na ti wira ati ungithio na guthomera uge u niguo renda ni wira mwathani akuga uyu ni wira waku na no muhaka urute wira ucio na kio na riu president uria twi nake Uhuru Kenyatta reke ngwire ni mundu wina ngoro ya andu muno arenda gucenjia bururi uyu witu nigetha uthie na mbere ukira ke mabũrũri mothe arenda andu othe meke atia mathie iguru na ni uguo ni ndoi niru anjitete riu turute wira uyu hamwe ri gutire hindi ingiuga ndikuruta wira uyu no onake eho na nera tumikiria kirindi koguo ri ndoigire ni nguruta wira uyu na ona tukiuruta ni ndirona he maundu tureka maracenjia andu muno ta riu ni tuge twina projects icio ta Ajira Digital. Ajira Digital ni project ya kuhe andu mawira me overseas me website ine na ki he aciariro maradumira messages ciana iradumira messages kuga nyamu ino watwiririe horo wayo ni tucenjetie biu amwe moimite nginya micii mararehera riu aciario na cukuru ni urona transformation ya andu koguo we thirikari ni ukuhota kuingira kwina policy kuingira gucenjia maundu meguteithia bururi wothe wega. We must continue to develop more programs that help and focus on our youth. Transformation is also about changing our mentality, how we go about doing things even as Kenyans. Niĩ rĩu guthoma kũu gwakwa ndathomire Rũraya wĩra ũrĩa ndarutire na wananchi ngĩcoka ngĩruta wĩra na Google ndarutire mĩaka 8 na nuthu na kambuni ĩyo reke ngwĩre ũmũthĩ market value ya kambuni ĩyo nĩ $670 billion. It's almost 67 trillion. Mbeca icio nĩ nyingĩ mũno koguo kambuni ĩna mbeca nyingĩ na nĩ kũhota gũcenjia ũrĩa andũ mahana na noguo ona rĩu twĩ thirikari-inĩ twarehe programu ici twĩ nacio irathiĩ igacenjia mawĩra maũndũ ma andũ ta rĩu thibitarĩ nĩ iraheo free kuri aria maraciara nĩũrona rĩu ona andũ arĩa makĩrĩte 70 nĩ maraheo mbeca kwĩna maũndũ maingĩ ũngĩhota wĩ thirikari nĩ ĩkoretwo na kĩoneki gĩa gũkinyanĩria mĩtambo ya kĩrĩu mathukuru-inĩ ma primary ciana iria ciothe irambĩrĩria kĩrathi kĩa 1 ikorwo na ũhoro wa kũmenya kũhũthĩra mĩtambo ya computers hihi nginyanagia rĩu gũkinyanĩra kwa mũtaratara ũyũ gũkinyĩte Nyeri rĩu nĩ tũrĩkĩtie wĩra ũcio 383 schools ciothe ciena computer na nĩ maracihũthĩra niona ĩyo ikarĩte thĩ na twana na nĩtũrakuonia ũrĩa kũhũthĩra tablet ĩyo nĩ ndingĩkwĩra ũrĩa mũndũ aiguaga kuona atĩ rĩu nĩ tũthiĩte na mbere mũno Kenya ĩno ona kuona president ikarĩte hau na nĩ anyitĩte onake tablet mena deputy president na ciana Kenya nĩ rathiĩ na mbere. Which plans are written there? Next.
Iyo digital literacy program tukinyetie 950,000 tablets iria tuheanite heingĩ iroka no icio tutaheanite ri ni tondu nituretereire Moi University na Jomo Kenyatta University makorwo na assembly gũkũ Kenya tondu riu ciana icio ingĩ ciothe ri turenda gucihe na assembly ya Kenya ikorwo ni ithuĩ turacithondekera gũkũ handu ha gucireha kuma China hindi ciothe. Koguo ni tuthiete na mbere macukuru mothe riu mena thitima na ona kuu cukuru-inĩ area ĩyo kijiji ni maraona thitima onao na iyo last mile. Programu ĩyo nĩ thiete wega muno muno. Ndamiroraga ndi Google ngarigwo riu programu ĩno ri tugwĩka atĩa nigetha riu ciana onacio ikorwo na computer icio. Niki ministry itigarĩtie kana ikinya riu rĩngĩ renda gwĩka nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria ona umenyo wa andũ makĩria mbeũ njĩthĩ wĩgiĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu? Ministry haria tukinyete digital literacy ni imwe twina fiber tutwarite riu ni tuge county ciothe na sub county 22 na ni turongerera nigetha riu na gukorwo na fiber kundu guothe nigetha if miss na program iria ciothe twina cio ithie na mbere. Huduma centers icio turaruta wira na public service ona cio ni irathie na mbere. Twina studio twanjĩrĩirie studio 5 guko Nairobi twina imwe, twina ingĩ Machakos, twina Mombasa, twina Githumo na ici ni studio cietagwo studio mashinani. Andũ aitũ rĩu ciana no ithie kurecord onogo ni poem kana ni music maũndũ marĩa mothe mangĩenda magacoka magatwara kwĩ channel twinayo ĩtagwo Y254. Iyo ni ya youth no matware kuo no mamurehere na inyu mũngĩtĩkĩra content iyo yao nigetha rĩu nao magathie na mbere. Twina policy itu cabinet twetereire nigetha riu tucenjie strategies cia industry ikore riu twina nituge program kama ta Netflix twina igeta Uber ciukite maundu maingi maracenjia na riu turenda ona policy citu ithie na mbere. Ni urona 4G ni yanjĩrĩirie Safaricom, Telcom ona Airtel ni mena trial license ciao marahuthira kuhe andu nginya 4G. Koguo Kenya ni rathi na mbere on tiragwetirwo twi mbere Africa na namba 14 dunia mzima ya speed itu ya internet. Kuri andu aingi anini mareyumiria mari na kioneki gia guthondeka mitambo ya kiriu ingigarura muturire wa Kenya. Hihi kuri no itemi muranyita ta ministry ria gutigirira kana ku incubate guteithiriria andu aya mahote gukuria meciria maona makinyanire matuike biacara giteithia mundu? Area iyo niyo turenda gukuria riu muno. No wa mbere no muhaka policies twikire wega nigetha riu ona magikuria biacara ciao ni igukura ikura cienene. Wa mbere twina science and technology park igiri irathondekirwo na through the Ministry of Education. Wa mbere Konza City twina mbeca 73 billion already committed. 40 billion ni cia mafarafara sewage na 28 billion of that ni cia local. Koguo andu marenda wira ucio no muhaka maririe Konza nigetha ona maheo mbeca icio. Twina data center ya 17.5 billion na twina university ya etagwo KAIST, Kenya Advanced Institute of Technology na ni 13 billion. Icio ciothe 73 billion ni wira urarutika riu. Ya kere Science and Technology Park Dedan Kimathi University of Technology na kuu ni kurathie na mbere kwanja muno ni ukuona riu makambuni magioka kuu kwanjĩrĩria onogo ni manufacturing onogo ni smart city maundu maingi maguthie na mbere kuu na incubation na thirikari ni tugite riu ni tukwanjĩrĩria fund ya bilioni ya mbere nigetha riu startups itagwo enterprise Kenya nigetha riu nayo yaje guteithia riu kambuni iria iroka na mbere tumateithĩrĩrie riu gukura na tumateithĩrĩrie ona guthie stock exchange or securities exchange nigetha riu tukorwo na kambuni nyingi riu ona kou nigetha wananchi ona makahura shares cia kambuni icio. Rucio rwaku ruhana atia? Riu nie thiaga na mwathani no mibango iria iho ri ni ndirona Kenya tugikura na tukure muno kwanja naona na leadership ya Uhuru Kenyatta Muigai atutwarite mbere wega na nionete uria arenda Kenya thie na mbere. Twina program yetagwo Smart Africa ina objective ya kurehe 1 billion people in one single digital market
market yete riu wi guku Kenya ni ukuhota gukinyira hakuhi andu othe a Africa kuo ni gukuria market itu kuo ni turenda tuone manufacturing ni roka guku ni turenda tuone makambuni maingi ma headquarters mao maria me guku me gukuria na mandike andu uguo niguo turenda gweta kirio ngirahira utoro-ini waku na makiria ari ukoretwo ugitungatira honge itiganite cia ukinyaniria ni ngiuga tiyo ndirona ni ria njiritwo riu ni andu wa mbere digital literacy ciana icio gukorwo na laptops na uria iracenjia ni tuge arimu ona aciari ao kuu gwao iyo ni ya mbere na ajira digital oneo andu ni mahurire thimu nyingi muno makandumira messages nyingi muno kuga ni iracenjia mawira mao uria maikara miturire yao gutire mundu utagaga iteretha hikuri kindu wiriraga wonaga kindu kiu ndingiekire kana undu ucio ndingiekire kana itua riu ndingiekire ni kahinda itakorwo na kaiganu tondu riu ni ndaingirire riu ni mwaka wa keri ndikinyetio na miaka 2 aya angi ni makinyetie miaka 2 korwo ri ndari na kahinda kanene ri indo ta icio enterprise Kenya ni giakuririe he maundu maingi ngiahotire no riu ni tuge laptops iyo yari project nene muno na no mwaka iyo tungiahingirie koguo ri ndikuga ni ko regret na riu tondu andu no mwaka riu magituteithie riu tuthie na mbere nao miaka ino ingi 5 tugithie nao ri ndirona nitukuhingia maundu mothe no hatire handu ndirona ati ndirutete wira uria ingiendire ngirwo worote mundu uria ku inspireaga kana wiriragiria kuhana take hihi muturire-ini waku no gutongoretie ni andu aiganona no umuthi uyu ni Uhuru Muigai Kenyatta arutaga wira na kio ona ndiyo kana akomaga tondu hindi ciothe ni urona akihura thimu akiuria uhoro wa kindu giki ona technology ino ndiciragia ati ona nie ni njui gukira andu ni uyo na kungira maundu mamwe hihi uigananagia atia gutigirira mucii waku ni warugama ministry yaku ni yarugama na Mucheru ni yarugama ni hinya muno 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 tondu kwanja riu ndira ndarutaga wira Google no njikare no ndaikaraga Nairobi ati guthie riu ni tuge Nyeri kana guthie Mombasa ni rimwe tuge mweri no riu wi thirikari no mwaka uthiururuke ke bururi mugima ti ati no Nairobi kugo ni hinya kwanja kuri ciana tondu riu ciana ndimonaga ni tuge weekend agikorwo tutire naja riu hindi ya campaign twenja muno no nigeragia hindi ciothe ingiona kahinda kana mweke ngathie ngamona kana magokona guku office tukonana tugathie tukare hamwe ogo ndirathie gicagi tugathie nao hindi ciothe kugo nigeragia uria ingihota no wira ni muingi no wathurwo watuika CS no aheo arangiria gukurangagira muingi no wamenya kwi mundu witagwo Mucheru mbere yo ndiramuwe tondu hihi aria marakumenya ni marari wo biacara-ini irio ragikoragwo kiruta hihi ni wonaga ta undu uyu wa gucagurwo wokirio gikwanika ugikumburania kwanja thirikari gutire privacy hindi ciothe agikorwo ni ngari-ini wina ndereba na security wakinya mucie wina security ingi o kuria wathie riu andu ni marakumenya no it's a small price to pay. It's a small price to pay. Agikorwo ni uracenjia bururi nigetha maisha ma andu mathie na mbere. It's a small price. Ni njui kuri na andu aingi muno mara twirorera hwaini wa umuthi na makoragwo hihi makirora makiria mbeu njithi mawoni mao ni Mucheru maririe umere ciugo ciaku cia mwisho utuko wa umuthi hihi mataro maku kurio ni uria ingira andu kwanja riu metigire mwathani tondu mwathani newe kiambiriria na mwisho wa kere Kenya ni itu ti andu agi gutire andu mekuma na nja meguka ati guthondeka Kenya ni ithuĩ tuguthondeka Kenya ino itu koguo ri tuke hamwe turore uria tungithondeka bururi uyu witu tutige bara ici na inegene na tondu hindi ciothe nyonaga andu no inegene na ukarigwo riu ri na bururi uyu ni witu ri na turenda guthie mbere ithuothe ri niki koguo ningimera metigire mwathani na mende bururi tuthie na mbere ngatho cia mwanya mwiroreri hau niho tugukorwo tugitirihira tabarira ya Mathaga Maitu hwaini wa umuthi nginyagia muthenya ungi ota wa umuthi mahinda ota maya nie njitagwo Njoroge wa Kimani muthenya wa umuthi tumana minister wa ukinyaniria CS Mucheru karibu sana na ngatho cia mwanya ni ndu wa mahinda maku asante thank you muno